he kaundu gakunikite na kararaka a Kenya muno he muthuri ukirire umuthe athi ng'enda-ini cia mitambo ya tumeme oiga nyina wa Munyoro ari Mumiru koguo ndabati gukorwo akirira tondu giti Kimiru. Nyina wa Munyoro ari Mumiru. Yes. Riu Munyoro ndakarire tondu mundu na nyina Mumiru ndagirwo kurira ndagirwo kuririo gitikirio muciĩ emwebu kana mugikuyu kana muikamba na he maundu ndirakuria we ukona tari ukona mundu raria cia mamu wanyu muno ka baba wanyu othe Mumiru ucio uratuika no ni ahurukire ni tari wetu tuke tuge ithe wa JJ ndari mugikuyu ucio uraria ri ndakurire niwe ithe wa JJ ni na kiura menya nyina ri niwe ithe to niwe makio magithondekitwa Munyoro menau ndagirire gukarario agirwo gwitwa haha he ihinda akiuga muciarite wa kaigana na to history ya muongere wake kari kariri kari kongito niwe nyina atigire guthuguma ri niwe ithe agitwire athire agiciara na Mumiru uyu agitwire agiciarite mwaka-ini uriku mona nite tena Mumiru ucio magaciara magatuirio guo niki magaciarire muthenya karotuko tuko makarehire wa Munyoro ri riu iyo ni story iyo riu ucio ndagirwo kumumakia mundu retu taru etigukite ndokathi ndari mami ucio niwe okiri mami na tutingithina maundu mangi ni merikiirie ithu no gukena muno tungikena kanoge Bishop JJ Timoge koyo ona ni wonaga haha uguo dento yake igutire ndimaragite dipoto demo Ethiopia ati dipotiro na kwenju reva undu maingi itho Munyoro no uraya na itho Munyoro ni uraria handu-ini ha family wa Munyoro niwe handu-ini ha family yothe wa Munyoro ithe ni aria na tutikigikararia ithe bata no kukimiuria thuri kindu iria kirutire to no ko arario guothe na ndaraceti Sito ala mero ndikugete atware mburi na tutoro nginya ne kindiki nginya matha atongiye ne matha mwecimu magatha karwa tuthi thuothe nginya Karonzo tutware indo icio turacie ucio tindu wa gutugia karibu baba ya mzae we love your son na wa Munyoro akire kwa ikare na ithe ni ona Munyoro ndagirwo kuona thina ringi ndagirwo kwa moko-ini ma ithe riu tondu ithe ni eyumiria we congratulate you ithe wa Munyoro we love your son and twene wahurukire twende korwo kuo twayo korawe mutigaire but you are happy you are still living and we got kuyumiria we mundurume kuyumiria yo ni mwanaume na kwa sababu ni mundurume mwega tondu araumirio na mwana atari gituruini imagine mwana muhagure nake yumiria konania we mbeu yake ti agute sawa congratulations na wa Munyoro moko-ini mega moko-ini mega maithe moko-ini maithe tetero ithe ariuga rire tugathi kuracia akonda kiriki atinerio kiande andu magibatie gutumakia onari koguo thutha twina nyina wa Methu na twina ithe wa Munyoro ni maithe mareyumĩria o ni maithe o tondu ithe wa Methu niwe ui ni nyina wa Methu ithe wa Methu thikire ithe ithe wa Methu niwe ithe ndakuire niwe wi muoyo emuoyo na ithe wa Munyoro ndanate mwana ni arauga nyina arutite ku arutite miru arutite miru ni marekagera kuyumiria the very courageous Ndio kwa tugiaro metacio vini makaiga ocho ni wa ithe wa Adrian ni ithe wa Adrian ni yumiri na ndathiete ngathuro muhiki muikamba na mugikuyu mutukano taru nona ithe wa Adrian agakwiyumiria kuba ire yumiria aroka rauga thaka muno areyumiria riu ri congratulate kubai ithe wa Adrian mwene oro ndere adoroneka riu kubai na yumiria ai muthaka muno nuru wakwira ugu ora ithe Adrian ni areyumiririe ri kubai kubai na ithe wa Munyoro ni umira atwira mukari Mumiru marathi meyumirite ona ni etererai haha ithe JJ akume ndari mimira aria gukwandu-ini na ithe wa Muigai wa Njoroge sana ni metlage me uthi mogite nginya wa Brandon
Mundu te nginya endwa. Ona endwa. Taruna mundu arake kuga niki taruna ona Tracy ri. No kureke kuga girlfriend boyfriend yake no akahitha. Mano ariumira. Nigutire mundu marahithwo muno. Ona gotore gacingo mathaithe ni akumira. Ne gacingo matha? Ababa lakini na wiki igiri. Ino ni wevu. Ni wevu. Nage season. Twajereria na itha Munyoro. Ni maumire. Ndaumira kaira details yako kamanya. Ona ndarumira kauga neni. No muheane no heana uhoro. Yes. Ukauga niwe. Niwe wathiete toro agaciara mwana ucio. Ni angikuru tiwe wakimenya ndeto ici atia. Cio riri. No ria mwana aciarirwo. Na details nyingi. Waruta kwa tiwe involved. Tugeithio ni mugeni. Nene ndahona. Reke tumetere muimire. Ndukana thiri ri oro ucio. Ona ngeheo ndeto cia kukorwa ni mundu iro no wana JJ Bishop ucio. Ni mukabi. Tarora mundu ucio urakura menya ni mami kana ni baba period no mugeithie na kwa ina kindu mugure muciari ahore thimo njira ndatiriti muthe emo kabiuma na mazuka anjiro na ndure wakaimaga nora ndagetiga kuiguagira Munyoro tha agikoro ithe muoyo ri ni akewe na ni nginya kwa nyina ndogathi kura kwa Munyoro esa tuherere indo riu ever be successful in walking on a straight line. Asha no nginya tugie na magesha. No nginya tugie na magesha. Very well. In relationships, muirio tu toyo ri ni ekuhenio ona agigetikira guthi na ikuru ri ndauma mugurukite ukirire kiranguo he maundu eritwo makavugugia hakiri na ngorire anything we do is sexuality. Like now this boy who is coming to read news kiundu kiria gwika egwika giki gitire ti no ndu munene but ni kiundu is ona ndora matengeraga onaga magiko dio kiugo giki ndiko irati ai but everything is driven by human sexuality. Yes. Nikyo kugo mundu thama mohoro ugene kuma gicanja mwena wa Kirinyaga njitagwa mwa rawa Jeko. Iyo niki. What is this? What is this? You don't understand how you live. Why baby top? Why top? Why master? Why? All this we do, we earn by in our sexual behaviors. Yes. And mudu wothi utaritha muragani muitani mutunyani kiria kiabaga gukua in them is the sexual human part. Humanity and life on earth is carried by sexual attitudes. Ginyanyoni, Bea, Duraku, we are all here because of our sexual being. Yes. We multiply because of that. Yes. Anybody who have a mind of criminal, dari kaudwa ge attract na kio, dari kaudwa ge catch na kio, dari kaudwa ka ge appear mudu should go kroturo na wodo le tomenya le go drive na ntago power ya go to properly. Yes. Then we must come now to say how can we contribute then or not to contribute to divorce and to separate but very little to reduce the amount of the pressure that we give out. How do we live with it? That is what I will come to tell you. How do we live with it? I'll be back. Wow. Ora meka that fai na gutiri muthuru ki kuhutia ni kunyitania maguru na gucica ngai ngai tigari utiga kujuraga nonsense what age you and ya tabruki kuni kora kunikite yo ni ngandaga ya kujo guyo nikwega ndenda wewe unafaa kurudi miaka 10 rudi shule tusumbua tu kai wako magwe macio meho no magiro guthira with age. Jesus. You should draw every stone. You should go and go and go. You should talk and talk and talk, walk and walk and walk. Na nikyo ndire ri aro meha shewe-ini no kameme-ini gaka. Na ndiroga ti muruga mwaka meme. Ni muruga mwa bishop. Ni muruga mwakwa kiumbe. Na ndiraho yatungatiri kinya father muhoho wa ACK. Na father Mulira. Na father Mulira me yumerie twire aro me atiriri. Yes. Riu ambereria ikuhe ciana cia nyundeto cia manyina. Tondu manyina ni mathukitie ciana mitwe. Ciana muno horo witu. Una thaici ndi haha nyina wa ciana ciakwa no amere ndi kwa muhiki na nigukuga ndirakuga
Kirai, kwaja kirai without salary. Kirai. Othe wake ndo gakwikiria mwana cukuru. Ciana cina Wanguji. Pastor Reverend Wanguji. No anyita? Yes. Can you imagine? Mundu anyitete Kenya mutamanya mama ya jera gaterese ko kwa jakirie ko he to ni dese funo rugari AC mundu igirire AC kiade kwira mundu ekire guku kwa kameme heho tiwira muthenya omwe yes kuhanya muico ciothe na rari araharakishwo ni baby top yes Kenny ni aramutindika hiyo kazi marise hiyo kazi watu wanapika kelele mutu imagine mundu mecia atinda narara na ndo akia moko arahaisha na ngathi AC yekiade na hara hatiri kindu gya kunyitirira amenyitirire na kiade ni githohe thimu ya mukekarira yarira akoera haha o akiohaga hana ni thakenda cio tuku akerwa obana tu gomena ta imagine wesini urura tu hey inu no urekirie nyamuyo igwethi yothe ucoko wa ngari uinuke ukobere ngui nginya cia neighbor kaboci turinaga na kumuria uturinaga ngui cia andu nake eat sa eat bite down todo what can you do Louis haha daisi can you contain a husband no so nagging so stalking we show no ugo why ha to atheka ukona ga text ati thekana kemono the kanaro mi cio thekana ko akama ke muno no akinya gukona ndwene kagaigako yani urarumirwo show imagine show you know where all the urutete miaka mingi yes metheno ndirakuria ndimikarire it is happening nini ni mfauda wati kibindi getako kwifanga na utia mundu naingi starting from the scratch ndana korona andu mureka show mundu akiriraga tigari murona ati nyamu ici kamera ici turona nitu hau ugekira rwimbo ukabo gaikukana ukarira ugasobu na raia ndiwe ugacoka ukehura ugacoka muthikiriria riu cihandite wega thaa thita mohoro magithomo ni kurira urarira tondu mundu na mwinake arakuruma iguku iri wobo muno wewe mugamburi urarekeithio kinya ni andu anarokoni ndeigwa kamundu akugeithie UK ugikinya muci mundu ni enda kugika we had Joyce Gituro she said the same thing she said that oh yes I have seen pastor mutumia arahuje murume ikaire gitege thutha kanitha hana thutha fiu mutumia akauga mwathani agoco akauga no riria mwathani wito wanyu nau wanyukwa nani wanyu nani murume Isaya rere ugaga Isaya wera ndo horo wa mocio ni Nehemia kono ndumara mega mande kono tigana hau agweta ni Nehemia inyanya na ni murume kanitha kakathira akuga thuri othe matigo ndi na kondo ndenda kuga mutumia niwe pastor murume ti pastor mutumia ucio garume matigwo kerogo ukinyeta gwa thaga rume nginya rwe gutika tigo mundu rume na mwe guku tigoro mumbite athuri othe makauma Let me come to one point. Yes. Thina wa maundu andu me mathina maingi muno. Mundu mwe ari mo ni gutiga kurekia baba wa wakua. Still anyita baba wa muno na ndarenda let go na ni agikuire tore twakimunire ndorokathi. You know time will come now. Tata ona mundu gwitwo Senator Metho na he mundu rogite ati ucio wakuire tithe. No rero iga ora tu agwito ucio araragi uraugirio ugo ni we ithe basi tutikegucaniria hau akoro cio wakwire wa Senator Metho tithe ri we ui ni we ithe ati akururia tongoria othe amatwara no cio tithe na Metho ni wagwito no rari ucio ko ona ti kwaona ndamo emptiness that's emptiness ati ucio rogirio ugo ni we ithe tutikitira tuikarania baba Metho ti mukuo ni we ucio urandika no oraria ucio oraria ni we ithe wa Metho ni we ucio ni we okiwe ni we niwe ucio ni baba ario hake abu baba wa Senator ario muo niwe ucio riu ri let go ndo tacio turetaga go ili zikinya gaikara na indo ringirie mwe handu hagucia hatirathira narua ni takirumi you see andu mehoma miraga makiruga ni mutumia kuno akira akaringithia ruthingo agathira mbere guthonga ngima mundu tucio ni ndakira tundu tupete muno nizo tunina andu fiu nduke contain maundu macio atumia mehoma marekagia nguo ovyo ati uratu guthimbavu ugatekwo ni mbura yake kuria thuri minya ko magitirwo ni cigokora na ndagira andu agwire ku tondu atigirwo ni mbura mama ari arekagiria kinya guthia yake oro tuku ukoda gwakia thitima ndo akwa ati ndokamuthumbure we aguthumburire mbere
kuigia mitego utanathie kiora makohoya mbere cia kuihana ciru ndakoya rekie mũraika mũgatigana gũgĩtigana ũkĩgĩtũmwo nĩ mbura maita mau merĩ wĩkũrwo magego ndĩranjĩrirwo nĩnyunĩkaga magũrũ no hoya ndikanaunĩke tondũ cio nĩ athira Stalina ndakufa atĩnĩunĩka ndento cio nĩ athira twacuria mageca mũndũ etwarĩa kũrĩa agakuĩra ndikiunĩka ndento Ngai nĩamenyagĩrĩra rĩu ngĩthikĩrĩraga tondũ tũtũ nĩ ũkuona tũmaũndũ petty ndũrĩ wona andũ meho magĩkũiria ngoro no rĩu rĩ tũmaũndũ tũmwe no tũikare natuo kana tũtũ address no tibaingĩ mũno na I said it wathiĩ na inegene rĩa mũthuri ũrĩa angĩkorwo mwatiganire nĩ ũndũ some disagreements na kireti ngona kiuga mũthoni na mũthaka ndagũtigana no kiuga honorary Rabia mũtugo ũcio nĩ ndĩ kũrĩa thuri mehokinyo matahũthagĩra tissue athiĩ eteithia kĩoro ekĩra nguo nguo iria ũrĩreherwo hũre nguo-inĩ ĩrĩa ya thĩiniĩ hena gramu ta magana nyũkwa mana Nĩndagire cirwo nĩ mũthi kambu thiĩte counseling ngũkĩra atĩa rakaito gakuyaga no kaiyagwo ũroretera ũkũheo gĩtheka kagucagio ro hau kabeti gakwa kabeti nyonaga indo iria aruta kanyamu kau ngono onga iwe watheka karigano kora no kau ongaga akonga finally nyona waya mukebe mutheri na nduraririkana ndirekera ndawa iko kana mutego ruzi ure imagine tumia giteto teo mũrigo ũrĩa mũtumire kũhũra thikũ ithatũ arigwo tũgwĩti icuri tũno ũkũra gĩthomanithio na maseminari ta ngũrwe either wĩtĩkĩre you go with it or you stop it kuku ndenda gũkuonithia maũndũ marĩa matũmaga andũ mahĩngĩcane nĩ maingĩ manini mũno but the first go ĩrĩa ĩtagwo first sight rĩrĩa ndonire Apollo mũtumia kwĩra nĩ ndaterwo no niĩ mwenyewe ndathugumaga ũrĩrĩ kana niĩ mwenyewe I was not nĩ kũrĩa atumia hihi nĩ ũndũ wa maũndũ biological kana maũndũ ma ũngai ona ngĩhutio nginya nĩ nyamũ ndangĩbiru anything ona hutio nginya nĩ nyamũ na raiga nĩ ateirwo no nĩ ta mũtĩ it's like a tree ona ari ũrĩrĩ nĩ ta gĩthuki yani nĩ ta ona ngĩcinwo makara ndangĩendio na ikũnia no endirio na gorogoro nĩ kĩndũ hatarĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ we na feelings na mũndũ take hatirĩ mũndũrũme ndangĩaka kũhũra weru hatirĩ mũndũ hau no egũkacocokia kwĩra niĩ ona nĩ tell us the cause. The cause is I could not feel a man. Yes. I don't want a woman. Yes. I don't need a man around me. Yes. He magua ya andũ makoragwo namo maciaragwo namo especially women. Yes. Nda kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gamophobia. Gamophobia is fear of getting married. Yes. We have coitophobia. Yes. Coitophobia is the fear of penetration. Yes. Nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo tocophobia. Yes. Fear ya kũmera nyondo. Tũiru tũkĩte kũgĩa nyondo twĩguoya mũno no cio. Tũthia twĩnamĩte. Yes, it's called tocophobia. Nĩ kũrĩ mahistophobia. Nĩ kũrĩ maũndũ mau makuana atĩ nĩ nje kũgĩa na ihinda rĩake rĩa mweri. Nĩ arĩ phobia ĩyo mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ ma coitophobia ndakũra nĩ ya gwĩtigĩra gũciara. Fear for pregnancy. Nĩ kũrĩ mastophobia gũkorwo na nyondo kana kũimagine gĩthũri gĩake. Ona irĩtu ingĩ mĩaka ya mbere yao kũgĩa nyondo matithia handũ harĩ ithe. You shy out from your father. Maguoya maya harĩa magĩrĩirwo gũthira mangĩaga gũthira ũkorwo warimi-inĩ no wĩtigĩrĩte nyondo at 30 at age of 30 no wĩtigĩrĩte coitus is that in and internal penetration nĩ ũretigĩra bado wĩra mĩaka 35 na gũtirĩ mũthuri ũngĩkũhutia nĩ kũnyitithania magũrũ na gwĩciria atĩ ngai tigari utiga ũkũnjũraga nonsense at what age you and ya ta porque con ni para comuniquite con ni ngandaga ya te kujo huyo ni kwa unatenda wewe unafaa kurudi miaka 10 rudi shule tusipua tu